Anyiti itemi kuma mabũrũri ma Rũraya hamwe na gĩtarũ kĩa Afrika arĩa magiritanĩte na ũigithia wa maũndũ ma gĩthomo magomanĩte gũkũ Nairobi rungu rwa iburi rĩa Global ISA Alliance. For the past 4 years, we've brought together different actors and providers from 5 different countries, across 5 different continents, across 24 different countries to come together and talk about how we ensure student finance stays fair and ethical. And so this year we're having the convening in Nairobi. Ũmwe wa maũndũ marĩa mamũrĩkĩtwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ ũhoro wa wagi wa mawĩra ũrĩa wonekete gũkorwo ũrĩ thĩna kũndũ kũingĩ thengia ya gũkorwo kũrĩ na ũigithia mũnene wĩkĩrĩirwo ũhoro-inĩ wa gĩthomo. Loophole that we see is the role of education institutions beyond providing academics and support. So a lot of our institutions, and especially within the TVET space, having that career office that is able to translate academics to the industry. How do we create that? And we can only do that as stakeholders. Gũkorwo thirikari o hamwe na anyiti itemi kĩũmbe nĩ mekĩte ũigithia mũnene ũhoro-inĩ wa gĩthomo nĩ kuonekete bata wa gwĩkĩrĩra kothi iria iratwarana na mĩeke ĩrĩa ĩkuo. The learning to earning journey for young people is broken, right? On the one hand, you don't always have good quality education, and education providers don't know what the private sector needs. And the private sector is looking for skills, but they can't find that. And so we're trying to bridge that gap. We have a lot of young people who've gone through universities, have gone through diploma, but what you're seeing is that mismatch between academic and skilled labor. What the employer is looking at is somebody who can come in, and maybe I'll just say it literally, plug and play. So it means somebody who understands the work, what they've studied for actually aligns with the skills. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ anyiti itemi aya nĩ marugũrĩtie mũtaratara wa mabũrũri wa kũhũthĩka ũigithia-inĩ wa gĩthomo nĩguo gũtigĩrĩra arĩa maraigithia kĩyo kĩao gĩtinorĩra thĩ nao arutwo nĩ maragunĩka ũrĩa kũbatiĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.